Mathaa-inĩ 24 ithimi 3,719 nĩcio itabanĩtio ikĩonania kũrĩ na arwaru erũ 342 na gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ gĩgakinya gĩcunjĩ gĩa 10.3 harĩ igana. Mũigana wa arũme arĩa monekanĩte na COVID-19 ithimi-inĩ cia mathaa 24 ikĩonania no wĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ arũme gũkĩra atumia, kuona ithimi-inĩ ici arwaru atumia nĩ 156 na arũme nĩ 226. Mũtaratara-inĩ wa kũrigita arĩa matahatĩrĩirio mũno nĩ mũrimũ mĩciĩ-inĩ kũrĩ na arwaru 4,756 nao 1,079 marĩ rungu rwa ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. Arwaru 1,138 makĩandĩkithio gũtoria mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na gatagatĩ kao 875 arĩa marahonagĩra mĩciĩ-inĩ nao 259 marekereirio kuma mathibitarĩ-inĩ. Mũingĩ ũrorio ndũkaregerie mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kwĩgitĩra nĩguo gũteithĩrĩria harĩ mbara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.